Thabarĩ ya gũcokia mũingĩ wa kĩrĩma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ yambĩrĩirie. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa megiritanagia na thirikari magĩcera kaunti-inĩ itiganĩte kuha mũingĩ gũcokia wendo wao wa kĩambĩrĩria kũrĩ President William Ruto. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ, Gacoki Gĩtarĩ wa Kirinyaga ya Gatagatĩ, Jane Kagiri wa Laikipia, Mũrunae wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ hamwe na Dorothy Muthoni magĩcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuha mũingĩ kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Ukiangalia yale serikali imefanya ambaye yametendwa hapa na yale haijafanya 67% tunakubaliana serikali inafanya kazi. Tutikwenderio guoya wa kuiguithio gutire wira murute. Angikorwo andu aitu matiroragwo na ni marahuragwo ni mikora, ucio ni wira murute ni thirikari itu. Na nĩguo mamũkĩrwo wega, atongoria aya makuĩte mbeca baribari na rĩtwa rĩa kũũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ magĩtarĩria marĩa thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhingia na tabarĩra irathiĩ na mbere. Atongoria nĩ mokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro makiuga o tiga kuga Ruto ainũke na kũũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari matirĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia na mbere bũrũri. Wĩra Mwea nĩ ũrarutwo kana ũtĩrarutwo? Ũyũ ũngĩ andũ marauga ũtĩrarutwo nĩ kũ ũtararutwo? Mwea nĩ ũrarutwo? Kazi Mwea iko. Mũrenda kũmenya ũhoro wa kũndũ kũngĩ kana mũrenda kũmenya ũhoro wa Mwea? Ũhoro wa Mwea. Nakuo mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, Speaker Moses Wetangula, mũtongoria wa rĩngĩ Kimani wa Ichung'wa na mũhũri wa mũcarica mbunge-inĩ ya bũrũri Silvana Sosoro matinda makĩũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza, na ona gũkũ ciringi milioni 8 ciaheo mũingĩ. Hapa ni siasa za amani, ni siasa za umoja wa nchi yetu, sio siasa za ukabila. Hata wale wanatembea wakisema one term, tunaambia wewe ni haki yako kusema one term, si ndio? Atongoria nĩ mokĩrĩirie ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua makiuga akoretwo agĩcambia thirikari ĩrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Nimeona viongozi wetu wengine wameenda Amerika, wanataka kukusanya watu wa kabila moja. Si nimesalimia hapa Waluhya, mko hapa, Wakisi wako, Wajaluo wako, Wakikuyu wenyewe muko. Hii ni nchi yetu ambayo diversity yetu ndio nguvu yetu. Atongoria morĩtie mũingĩ wa kĩrĩma kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makĩimbĩrĩria kĩondo gĩa ciĩranĩro iria President erĩga kwĩranĩra. Kũngĩ nakuo mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na gũtuĩkania kaunti-inĩ itiganĩte mũbango-inĩ wa thirikari wa kũũra njeki ikundi itiganĩte cia atumia na mbeũ njĩthĩ gũkũ agĩtambũrũkia tabarĩra cia thirikari. Fire si fire, noma si noma. Mimi naona hapa tuko sawa sawa. Tuwe na mazungumzo na vijana wetu, tunawapenda. Nyinyi ndiye tegemeo letu. Akĩaria kaunti-inĩ ya Marsabit, Kindiki nĩokĩire mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na ũndũ mangĩrahĩra mekĩire mũingĩ o tiga kũũra ũteti. We are one country. We must have similar laws, similar policies, similar procedures. Sio ati kuna sehemu ingine wananchi wanatatizika kwa maswala ya kupata huduma. Thabarĩ ĩrĩa yambĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya mbunge kuma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ya gũcokia gĩcigo gĩkĩ kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza, ĩndĩ mahinda nĩmo megũkorwo makiuga kana thirikari ya President William Ruto nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcoka ngoro-inĩ cia mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.